Ndũgamano iria iho gatagati ga kaunti 13 na arigitani a gĩkĩro kĩa nurses ĩgiĩ kũrĩhwo mĩcara yao ya hĩndĩ ĩrĩa magomete no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria thutha wa kĩama kĩa NAN kũruta mũkana kũrĩ thirikari cia kaunti irehe arigitani acio. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Seth Panyako nĩamenereirie thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ kwaga gũtĩa ciugo ciao cia gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩrĩa yarĩ ĩkĩranĩrwo mbere ya tarĩki 31 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku, akiuga mahete thirikari thikũ 14 kũrwe ĩrũmbũĩtie ndeto ĩyo. We also direct all our members through their branch officials who are owed money by the concerned county governments to prepare and start having daily salary parades at their respective governors' offices daily with immediate effect, with effect from 11th January 2018 until all outstanding money or monies or salary is paid. Ona kuri oguo thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩreganĩte na mũkana wa Panyako ikiuga nĩ hingĩtie ũiguano wa ngirimiti ĩyo ta ũrĩa maiguanĩire na manathi kuma kaunti ĩyo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kaunti ya Laikipia Donald Mahoi nĩorĩtie nurses arĩa matamũkĩrĩte mĩcara yao magĩe na ũkirĩrĩria tondũ nĩ megũkorwo makĩrĩhwo ica ikuhĩ. Alipewa habari ambayo ni ya uongo, sababu sisi kama county tulikaa na maafisa wa union kutoka branch ya Laikipia tukaelewana, tukafanya yale ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanya kulingana na hiyo return to work formula, na tumehakikisha kwamba hiyo mshahara yao imeprocessiwa na inaenda kulipwa. Kaunti ni ya Naikuru makĩria ma arigitani 1,200 nĩ marũrũnganire nginyagia gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kaunti ĩyo makĩhinyĩrĩria thirikari ya Governor Lee Kinyanjui ĩtĩye ũiguano wao wĩgiĩ kũrĩhwo mĩcara yao ta ũrĩa maiguanĩire. Arigitani aya nĩ marutĩte mũkana wa thikũ 7 wa kũiga mĩrothi angĩkorwo matigũkorwo marĩhĩtwo mĩcara yao. By tomorrow, if they have not paid this money, services will be paralyzed in the whole county, and that is that. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, Gavana Mwangi wa Iria nĩerumĩte kĩni akiuga ndekũrĩha mũndũ ũtarutire wĩra, akihinyĩrĩria arĩa marĩ wĩra nĩ marĩkĩtie kũrĩhwo. Kama mtu kuna pesa ambayo amefanyia kazi na hajalipwa, hiyo alete kwa sababu nimelipa mshahara yote, lakini yule ambaye hajafanya kazi aende kwa yule ambaye alifanyia kazi amwitishe mshahara. Mwena-inĩ wao arigitani aya nĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere na gwĩtia mĩcara yao tondũ ũguo nĩguo maiguanĩire na thirikari ya kaunti ĩyo nĩguo macokererie wĩra. The counties of Murang'a is making the patients suffer, yet the other counties have paid and the nurses are back to work. So even as if we are paid today, actually we will report to work with immediate effect. Ihinda-inĩ o rĩu mwandĩki mũnene wa NAN Seth Panyako nĩamenereirie arũgamĩrĩri a thibitarĩ ya St Mary's Lang'ata kumana na ũrĩa mahamũrithirie arigitani nyũmba-inĩ ciao na akoria arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩyo gũtĩa arigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Waweru.